Barabara-inĩ ya Kang'undo matinga ma rũhonge rwa Kenya mahithũkĩire na kũmomora ibanda ũndũ ũmwe na nyũmba iria ciakĩtwo ngĩrĩrĩba-inĩ cia barabara. Gũkũ aingĩ a onjoria makiuga matiahetwo notithi ya gũthama na rĩu no hathara maratara thutha wa indo ciao gũthũkangio. Mwingine walipitia wakatuambia turudishe angalau hata nini fence, na tukarudisha nyuma, lakini safari hii ni kushtukia tu na kutufanyia vitendo. Hii ni kuharibu mali ya umma ile ya watu wanategemea. No na kũrĩ o ũguo amahũri biacara nĩ monekanire kũhĩmbĩria ikinya rĩrĩ angĩkorwo nĩ rĩgũteithĩrĩria harĩ kwandandũra barabara ĩno. Sisi hatuna shida ya kupanua barabara because it's part ya maendeleo. Maũndũ matiuma na ũtiganu mwena wa Kangemi kũrĩa nakuo andũ arĩa mendagĩria hakuhĩ na barabara nene mekorire matirĩ na gwa kwenderia thutha wa ibanda ciao kũhehenjwo nĩ matinga ma Kenha. Gũkũ aingĩ ao makiuga matirahetwo notithi o yothe ĩgiĩ ũmomori ũyũ amu nĩ mangĩrakoretwo meheretie indo ciao nĩguo itigathũkangio. Ũndũ ũyũ nĩ ũtũmakĩtie mũno tondũ ũndũ ũyũ Kenya ĩraiga ndĩhete andũ notice, ĩraigire andũ mathiĩ na mbere kwendia na nĩgekĩra notice yao thĩinĩ wa Kenya Gazette. Next week nĩ cukuru, mwana ũcio agĩthiĩ cukuru rĩ, nĩ arenda school fees, nĩ arenda fare, nĩ arenda pocket money, ũkũruta kũ na haha nĩho ũtegemeire. Rĩu onjoria acio nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ĩmacarĩrie handũ mangĩhota kwenderia indo ciao nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wao nĩ amu aingĩ a onjoria maugĩte haha nĩho mahocetie mũtũrĩre wao. Rĩu rĩ, ndĩrenda kũria atĩ nĩ mwagĩtũingata ĩ, tũmĩange tũgũ nĩ watu nĩ tũgĩthire ĩ, ngũcoka ndore kũ, ciana ciĩ nyũmba irorete gũcoka cukuru, tũgũcoka twĩke atĩa? Na thoko ĩno tũtũrĩte tũrĩrĩire, tũkarera ciana citũ gũkũ na tũgathomithĩria kũndũ kũrĩkũ. Rĩu ngoria atĩrĩrĩ, Sonko nĩwe ũrenda gũtũninĩra thoko ĩno, angĩkorwo ĩno hoti-rĩ, ndanine. Oho onjoria nĩ maugĩte atĩ marĩ hatĩka-inĩ ya gũtahwo nĩ bengi tondũ nĩ moete ngombo cia kwandandũra biacara ciao. Ithuĩ nĩguo tũthĩnire gũkũ marũni tũkombire gũkomba, ciana cukuru ciraingatwo hĩndĩ, tũrathiĩ ona mbere tũgĩtaga Ngai atũikũrũkĩre twĩhoka tondũ ta rĩu Kangemi matũmomoreire ona tũtiramenya nĩa mamomorire. Mĩhang'o ya kũmomora nyũmba hamwe na ibanda nĩ ũtanyĩtwo gũthiĩ na mbere mũthenya wa rũciũ. Onjoria no marathiĩ na mbere na gũcakaya kumana na ũthũkangio wa indo ciao nĩ andũ matoĩkaine na nĩ maroria thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩhote kũmacarĩria kĩharo handũ mangĩthiĩ na mbere na wonjoria wao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a.